Nĩ etĩkia kanitha-inĩ wa PCA wa Kĩanyaga parish-inĩ ya Nyangeni na arĩa macokete kumana na gũcokerio mũgũnda wao na ũrĩa wakĩtwo kanitha na ũrĩa makoretwo maingatĩtwo. Na igongona-inĩ rĩa mwanya rĩrĩa mbere kĩonereria gĩa gĩkeno thutha wa mũgũnda ũyũ gũkorwo ũcoketio moko-inĩ ma kanitha. Kũringana na CC wa mĩgũnda thirikari-inĩ ya Kĩrĩnyaga Reverend Samuel Kajobe, mĩgũnda mĩingĩ ya mũingĩ nĩ ĩkoretwo moko-inĩ ma tũrĩa nĩme ũndũ ũrĩa ugĩte atĩ nĩ mahotete gũcokia. No tuge nĩ tũcoketie eka makĩria ya 800 tondũ kũrĩa thigirici kĩni thigirici kũrĩa tũraka industrial park. Governor tutongoretie ani mũmbi wa igũrũ nĩ twabotire kũthiĩ igoti-inĩ na tũracokia eka 242 kũrĩa currently kũrako industrial park. Ũngĩthiĩ gũkũ Kutus wena mũgũnda eka 2 kũrĩa tũraplanĩra gũkarirokĩtĩra stage kũnĩ ũndũ wa kũgeberia pressure ya terminals ya ngari kũrĩa Kutus. Nĩ ũndũ ũrĩa ũkenereirwo nĩ atongoria a kanitha ũyũ na arĩa maugĩte atĩ mĩgũnda mĩingĩ ya makanitha nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ũgwati-inĩ wa tũrĩa nĩme. Twĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ gũcokerio kanitha ũyũ wa PCA Kĩanyaga. Kanitha ũyũ nĩ tũthomete gũkũ mĩaka mĩingĩ no gũkinya mwaka wa 2023 nĩ twagĩire na ũhoro ũcio wa thĩna wa mũgũnda na tũkĩingatwo kũndũ gũkũ, na nĩ tũgĩte gathĩna, cirika itũ nĩ magĩte na gathĩna tondũ twakĩte kanitha tũgatuĩka atĩ nĩ tũkũingatwo, tũratũraga makanitha ma gũkombora. Twĩna thĩna ũcio, andũ magoka makendia mũgũnda ũtabatiĩ gũkorwo ũkĩendio na makawoya makaũtũmĩra, no nĩ ũru tondũ kanitha ndũkoragwo ũrĩ wa mũndũ, kanitha nĩ witũ ithuothe. Ũngĩigua kanitha ta ũyũ ũrĩ gũkũ mĩaka makĩria ya 30 na andũ arĩa maroka kũgũra kanitha ta ũcio kana broti ta ĩyo nĩ mũndũ wĩna mĩaka 40, koguo nĩ mũndũ wonete kanitha ũcio ona aka-benefit naguo, so nĩ ũru. MCA wa Karumande Caroline Mũrĩithi akiuga atĩ mbunge ya Kĩrĩnyaga kũhetũkĩra kamĩtĩ ya mĩgũnda nĩ ĩbatiĩ kwambĩka ũthuthuria wa mĩgũnda yothe ya mũingĩ na nĩguo ĩtunyũkithie kũrĩ tũrĩa nĩme. Koguo nĩ kororwe mũndũ wunde wa compensatirwo agĩkũrũku akĩbewa mũgũnda wa Kanjũ acoke atuĩke nĩ endirio ũrĩa atigĩte na gũkũ makinyĩrwe ĩyo ya Kanjũ magĩcokitwo nĩ marĩre mbeca cia mĩgũnda yao tondũ tũtangĩthi na njĩra ĩyo andũ nĩ matũra marwaga gũkũ. Niĩ nĩ ndenderue ngenderua mũgũnda irigarĩ no arĩa marendia na mĩgũnda irigarĩ ndĩ matũmĩre message ĩno ndũngĩbenia Ngai, ndũngĩbenia ngoma na ndũngĩbenia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanyaga kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.